Mũrata wakwa onawe mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi ni muhoteku makiria ni wendo wanyu na kunyitirira kwanyu nindokire haha ngimurehera mutumia waheirwo ciana igiri cia mahatha na ni undu wa thina mutumia ni akinyite mwisho wake na akenda kuruta ciana icio muoyo o hamwe nake we mwenewe ni ndiracokia ngatho nyingi muno tondu clip yo ni twamirehire mugicoka mukiigua tha mugicoka mihuko yanyu na murarugama nanie na murandeithiriria oni amwe na timu yakwa oneria ikuria gwitu Kenya Ngai wa moya murathime na muike wega nigucokeria Mr Bogua kana Big Bogua ngatho nyingi muno cia mwanya njokerie Mrs Elizabeth mutumia wa Shamlak nigucokeria ngatho muno ni wirutiri waku na Pauline Gathoni muhi wa njuiri gukorowo nigucokeria ngatho muno Pauline na Henry Mwangi Ngai wa moya kurathime hamwe na nyumba yaku riu ningi njokerie Maito Florence ni uhotete wi Worcester Ngai wa moya kurathime na gwike wega muranyitiriire turahota kugurira mutumia ucio indo cia nyumba na riu ningi arakena na uguo muramukundirie mai ona inywe Ngai wa moyo arotura murathimite hamwe na nyumba cianyu riu ningi nigucokeria RC ngatho nyingi muno cia mwanya Kenya reke ciume nene RC ni ta my son na ngacokeria timu yake yothe ngatho o hamwe ni kurugama nanie Ngai wa moya murathime na mwike wega na aturia mugitirite amen. Na kio kiugo kia Ngai gikauga atiriri ati muteithia wa mutheni ni Ngai agwatagia ngwatio thutha wa riria tuokire ithuĩ twita Eagles Eye View Show rungu rwa mutungatiri Pastor Alice Muchai ni twakorire muturire wa Rose Nambia wina mathina maingi na gikorwo ni araikara muturire utari mwega na thutha wa kuona maundu maria agereire na tukimurehera uteithio munini thutha ucio ni tucokete na niguo tuhote kumuteithiriria tugerie kumuteithiriria na niguo muturire wake wagirire twina mwihoko ati ndumeno etumanire muturire wake no muhaka aguthererwo. Mwiroreri wakwa maya nimo makinya matha tuoete ithuĩ ta Eagles Eye View Show na nigetha tuteithĩrĩrie mutumia umwe uria ni nyina wa mahatha na ritwa riake etagwo Rose Nambia. Mutumia uyu ni arekiri gutiganirio ni muthuri wake thutha wa kurathimwo ni Ngai na ciana ici ithuĩ twi rungu rwa Pastor Alice Muchai Eagles Eye View Show ni tuete makinya ma kumugurira indo o nyinyi cia kumuteithĩrĩria kimuturire indo cia nyumba na nigetha muturire wake na ciana ciake igiri cia mahatha ukorwo wa kwagirira. Ene gikeno gitarie atia riria twakinyithirie maguru maito kwa Rose Nambia mbura ikiura itakimenyithia kia irathimo cia Ngai. Na kio gikeno kia Rose Nambia nyina wa mahatha meri gitingiahithikire.
Upande wangu mimi narudisha shukrani kwa yale yote mmenitendea. Mmefanya maisha yangu ibadilike sana. Mahali mmenitoa, Mungu awaongezee na awapatie nyingi sana juu mmenifikisha mahali ambapo singeweza kufika. Nasema ni asante sana. Barikiwe. Sikuwa naonekana, lakini saa hii hata wale hawakuwa wanakuja kwangu wanakuja juu mbarikiwa hata nyinyi venye mimi nimebarikiwa zaidi, na hata nyinyi mzidi kubarikiwa ndio mwe mnatusaidia watu kama sisi. Nashukuru sana kwa ile yote mmenitendea. Maisha yangu imechange kabisa, imebadilika. Hata sasa mkiniona si venye nilikuwa venye mlikuja. Nimebadilika sana. Pastor Alice kutoka USA, Mungu akubariki na azidi kukuongezea juu umenitoa mahali penye singeweza kujitoa. Mungu azidi kukuongezea ndio uweze kusaidia tena watu kama mimi wenye watakuwa na shida kama yangu. Mwiroreri wakwa niweyonera na niweiguira na matu maku. Ungienda gupartner na ithuĩ kana kunyitanĩra na ithuĩ, YouTube twĩtaga Eagles Eye View Show. Ndũkariganĩrwo gũsubscribe na nginya kũ-like. Facebook page itũ nĩ Alice Muchai. Rathimoi nĩ Ngai.